Thibitari ya Ishara Level 4 ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Mbeere North nĩmwe ya iria igũmĩirwo makĩria nĩ wagi wa arigitani, gũkĩrĩkana rĩa mũico ndagĩtarĩ onekete gũkũ nĩ mĩeri 5 mĩthiru thutha wa arigitani 7 gũthamĩra thibitari cirĩ kaunti-inĩ ingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya thibitari ĩno akiuga to ũnyihu wa arigitani tu, ĩndĩ gũtirĩ ambulance cia kũguthũkia arwaru thibitari-inĩ ingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndegwa nĩ chairman ukindhenia ngoro muno makiria na ngenda ku appeal very strongly kwi county government itu jaririe ndagitari nevenye watora kwapoteka niguo arwaru megwe meganirite. Thibitari cia Siakago na Kiritiri Level 4 onacio nĩ cihutĩtio nĩ thĩna ũyũ, arwaru magĩtigwo na kĩgirĩko matoĩ magakinyĩrĩrwo rĩraini-inĩ nĩguo marigitwo. Wa treatment nĩ tiruka ngwatire kabuge guo rĩu na gwata tuku mwemwe ũrũmũ kĩganda rĩu no menya ndori ndibiri ndio kwa ndagĩtarĩ mũnene rĩu nathi kwa ndagĩtarĩ mũnene rwa ndagĩtarĩ ndaiguo ndakiringa ukaruchio. Kũratuĩka arigitani makoretwo makiuma thibitari-inĩ ici nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, gũkũ wodi cia atumia kũherwo ciana na cia andũ gũthĩnjwo cikĩrĩkana kũgũmĩrwo makĩria. Wa mwisho kabisa is about 5 years ago, 5 months ago, ni ndingĩririkana exact date ucio nĩ wathire na kĩrĩa gĩatũmire yathi kũringana na information ĩrĩa ĩgũkũ nĩ atĩ no aritoverwo nĩ wĩra mũno, wĩra wengi vatuĩka no ndagĩtarĩ wenga no gũthiũrũkania na arwaru. CC wa ũgima wa mwĩrĩ Dr. Jamlek Muturi nĩ etĩkĩrĩte atĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa arigitani, akĩongerera atĩ wandĩki wa arigitani nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.